Nĩ hĩndĩ ya gũthikũria mwĩrĩ wa Teresia Gathoni ũrĩa wakuire na gũthikwo mwaka ũmwe na mĩeri 3 mĩhĩtũku arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ maabitha a ũgitĩri kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni matongoria mĩhang'o ya gũthikũria mwĩrĩ wa mũtigairĩ makĩrũmĩrĩra watho wa igoti. Kũratuĩka igoti rĩathanĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũthikũrio na ũcokio mocarĩ-inĩ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wa ngucanio cia mũgũnda ũgatuithanio. Baba akuire mũgũnda ũyũ warĩ wake na warĩ registered in his name na nginya title. I have a copy of the title. Ĩno nĩ copy ya title, the original, the mother title, which was issued to my father in 1961. Nĩ ndeto itigĩte bamĩrĩ na aikari marĩ na kĩeha na kĩmako kĩnene. Na arĩa maikaraga gũkũ family mathikaga mathikĩte andũ ao haha na gũtirĩ kwagĩa dispute. Why us? And also we have a share. Mũriũ wa mũtigairĩ Jonathan Thu atarĩirie atĩ ngucanio ici cia mũgũnda wa ĩka 12 ikoretwo kuo kwa ihinda iraya na cira ndũrĩ watuithanio nginyanagia ũmũthĩ. Thutha wa acio gũkua, mũtumia ũmwe wa mũthuri ũcio ũmwe okire agĩthiĩ akĩgarũrania maũndũ maya mothe, akiuga mũgũnda ũyũ wothe nĩ wake, nake akĩingata nginya ciana iria ciothe ciarĩ gũkũ. Maugĩte ũmwe wa bamĩrĩ ĩno nĩwe ũkoretwo na njama ya kũmatunya mũgũnda ũcio gũkũ makĩhĩta gũcoka igoti-inĩ. Amwe a memba a bamĩrĩ ĩno makĩũria igoti gũtuithania cira ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na kwendekithia mũgũnda ũcio ũgayanwo nĩ ciana ciothe ithatũ cia mũtigairĩ. Tũngĩenda atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ ũgaĩrwo andũ acio atatũ, ũgaĩrwo Mbaria na ũgaĩrwo Karanja na ũgaĩrwo Wangũi, mũndũ ĩka 4 4 4 4 4, nacio ciana icoke igayane. No nao matiendaga ũguo, mendaga kũhĩmbĩria mũgũnda ũyũ wĩ wothe ĩka 12 nĩgetha ũkorwo wĩ wao. Matigari ma mwĩrĩ wa mũtigairĩ rĩu matwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Tigoni. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.